Ngai TV. We mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, mwathani arogocwo. Niye njitagwo mutungatiri Bedi wa John. Maandiko thiini wa ibuku ria Thaburi kwambiriria muhari wemwe makauga atiriri, nginyiria wega waku Ngai, nginyiria wega waku, amu ni hariwe ngoro yakwa igirititie. Eni kigunya-ini kia mathagu maku niho ngukigirithithia o nginya kianangiko giki kihituke. Nikio turagwitira mahoya maitu ma o mweri ma kuhithwo ni Ngai mweri 6 mweri wa 3 mwaka wa 2026 maria marakorwo magitongorio ni Bishop John Githire kwambiriria thinacara cia rucini. Nitucemanie muthenya ucio. Thiini wa thama 33 mwaka-ini wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akimwira atiri, niĩ mwene na niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kuhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gwatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha turirikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno. No ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githire o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Murata wa Ngai TV.
thire na rutha inezale ya mwana waku ndio ibire uthambio thakame na maikuite muoyo ikumura kumundu niguo tugatura muoyo uria we Ngai uturaga muoyo twetereire wira waro kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndaki
gakinya iguru tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie gakinya iguru nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie igongona Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Misiri nĩ ũhoti wa Jehova na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani
uyu ni kaini akiuragwo riu nianyaririkire ngoro agiaka thabina yarike kimuhonokia mai maho akiruta igongona ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Morata wa mamyoreko awakuhengesha Athamaki wa kerĩ mwaka wa ithathatũ mweri wa mĩrongo ĩrĩ na inya ithenya rĩa Samaria kwagĩire na ng'aragu mũthamaki Beni-Hadadi akĩrigicĩria itũũra akĩenda kũrĩtaithia na kũrĩtunyana nĩgetha rĩgwatĩre hataye andũ aku ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa manyu ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake rĩrĩa mũthamaki wa Isiraeli ahĩtũkaga mũndũ wa nja warĩ andũ igũrũ akĩmuona akĩmwĩra mwathi wakwa korwo ndetĩkĩrĩka ũndorere thĩna wakwa ũndorere kĩhoto ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa manyu ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake mũthamaki agĩkĩũria mũndũ wa nja ũcio ingĩgũteithia nake angĩkorwo Ngai waku ndangĩhota gũgũteithia na ndirĩ na kĩihĩro kĩa ndibei ona kana gĩthĩro kĩa ngano ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa manyu ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake agĩthaitha mũthamaki akĩmwĩra mwathi wakwa ndungata ya mũndũ wa nja ndagũthaitha he kĩhoto he mũtumia tũreranire tũrĩa ciana citũ atwarĩkia kũrĩa wakwa na kĩarahitha wake ũrĩa andũ makenaga mũno rĩrĩnĩkana ũrĩa andũ makenaga mũno kĩgerera ruo wĩra nĩ hakũmenyaga mũrata wa manyu ũrĩkũ ndakwĩra mũrĩa mwana nĩũrahithĩte wake
Mũthamaki nĩanyitirwo nĩ kĩeha kĩnene mũno, agĩtembũranga nguo akĩhumba ikũnia, o nginya othe magĩũka nĩguo maigue ũhoro ũcio, agĩtua itua rĩa kĩhoto, mwene mwana akĩmenyeka. Kũrĩ andũ makenaga mũndũ wĩhinyĩkana, kũrĩ andũ makenaga mũndũ akĩgerera ruo, wĩre nĩ akũmenya mũrata wa nĩ ũrĩkũ, arakwĩra mũrĩa mwana nĩwahithĩte wake. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega
ndaguthaitha uthie na mbere na kumaitiriria maguta motugi na wega waku maguta ma kwinyihia ni tondu wa wira waku kiumbe maguta ma guguthikiriria na gukuigua ni tondu wa mumagarire no tungata wa wira waku ritwa riaku rirotugira ndanengera na ndungata ciaku moko-ini maku matongoretio ni pastor witu Pastor Lucy ndamahitha thakame-ini theru ya gaturume na ndetikia wi Ngai iguru ria maundu mothe ndanengera na athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ari othe tugomanite muthenya wa umuthi no ni tukwenda tugutaukwo wega ni tondu wa wega no nene waku Ngai turathime no turirikane ndatheria kigongona giki giaku na thakame ya gaturume ndatheria indo iria ciothe iri thiini wa kigongona giki na thakame theru ya gaturume wira uria tugukurutira ni waku Ngai wigocithie naguo turuwirire bara ciothe turuwirire mibango-ini yothe ya daimono no tutigithukanie na mitego yothe ya mbitwo micemanio yothe cemanitio ni tondu witu na ni tondu wa wira waku kiumbe ni twamiukirira yothe na twamiharagania baratha yothe yaritwo mawabici-ini manene na manyinyi micii-ini na mikawa-ini yothe ni ndoka kinyume nayo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaharagania miumagarire ya thu citu ndaharagania muonere wa maundu wa thu citu mikire ya maundu ya thu citu ni ndameninire riera-ini gutiri undu mekuiguana na gutiri undu megutaukanwo gutiri undu megwikiranira ngirimiti ni tondu wi Ngai no ria wothe mahaririirie ni ndabangura thiini wa ritwa ria Jesu kigongona githeru ni thengiu we Ngai uguragia maundu iroto-ini na cioneki-ini ni thengiu we Ngai uguragia maundu maria mari hitho-ini ni thengiu we uguragia no konania aria matumitwo nigetha moke mathuthurie na mone ngagutia na ngagukumia ni tondu nduri hindi uhithaga andu aku ndundu ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu ni wega ni tondu gatagati-ini ga Saulu na Daudi ni hari Jonathani na niwe wakinyagia riboti kuri Daudi ngagutia na ngagukumia ni tondu na Jonathani athenga uthamaki wa Daudi no wagacirire ni ngugutia we watumire uthamaki wa Daudi ugacire ona Jonathani uria wakinyagia riboti kuri Daudi atari ho we no waririirie maguta maku tutirabatara kwariririo ni kirindi gia thi tutirabatara kwariririo ni a Jonathan tutirabatara kuiyirwo thiri ni Jonathan roho waku mutheru ari wira-ini hinya wa Ngai witu ni muingi no torania wa Ngai witu ni muingi tutire Jonathan turabatara rugendo-ini ruru turabatara Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uyu uguragia maundu mothe maria mari hitho-ini uyu waragia na cioneki na iroto Ngai utacenjagia no tagarurukaga micemanio yothe cemanitio ni tondu wa mwaka uyu ukiambiriria ni ndamiharagania na ndamiagithia hinya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru cikaro ciothe cikaritwo irio iria marite na mai maria manyuitwo iromathukira nda ciao na mataukwo ni cikaro iria maikarite iramarurira na iramathukira Jona ni akuranire na akimenya ni gutumwo atumitwo akaga gwathika akirurirwa ri thiini wa nda ya kiunguyu ritwa ria Ngai witu rirotugira ona no megutaukwo na nimekumenya mai maria manyuite na irio iria marite nicio iramathukira cikaro-ini iria maikarite ni tondu wa wega no tugi waku wewe Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na niwe Ngai uria ngutura ndungatite ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya gaturume ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya gaturume ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya gaturume kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru
thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengio mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengio na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa, nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ, nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ, tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga, nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ, gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai, tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ, ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Magakwĩrire na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen.
kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kĩwe kĩhinga gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ
tumakenaga atia tumenya ati ngoro niciahuruka mathina na mbara cia thina tuciora maitiga tuona ringi tene na tene tumakenaga atia tumenya ati ngoro niciahuruka mathina na mbara cia thina tuciora maitiga tuona ringi tene na tene. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania ndirĩ igo ndaconoko ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
tondu saitani niendete nikugarura ngoro uthu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu umuthaitha muoe nama uhumbwo theru na wendani nigetha mbara yokira muhotanire ciana cianyu umiriria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwina thina munene gutomiririo ni ngoro uthu Uyurwo ni thana maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imunyite watho ciana cianyu itonye muoyo-ini tondu kwĩna thĩna mũnene gutomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ezekieli 13 na rĩu kuma haha ibuku-inĩ rĩa Ezekieli gũthiĩ ũguo nginya 37 nginya 27 hau niho naho rũgano rũkũhana ta rũgũcenjia hanini no nĩ ngũkũthiĩ ngĩgũtaragĩria na nĩ ngũthiĩ ngĩkwĩraga kuma haha nĩ rũgũthiĩ rũcenjia ũndũ ũngĩ na tondũ tũramenya ũhoro wa ũmũndũ Ngai nĩ egũthiĩ tũtaũrĩire na tũhotanĩire o harĩa ũrĩ wĩ karibu sana o harĩa ũrĩ ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai witũ na ũigua ũiganĩire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũthambia na gũtheria na wĩtĩkĩre kũnjiguĩrĩra tha tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti
nĩ thengio tondũ we nĩwe wohanagĩra mehia, we nĩwe ũthambanagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ na mũndũ agathera. Korwo nĩ mũndũ wohanagĩra mehia tũtingĩohanĩra, ona ingĩ itũ tũtingĩkoherwo, no tondũ we nĩwe ũtuohagĩra mawĩhia na mawaganu maitũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa kũnjiguĩrĩra tha na gũthambia na gũtheria, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtheria kĩgongona gĩkĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya ũmaririkanĩte na ũkameka maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru. Mĩbango itũ nĩ yagaga gũkinyanĩra, no yaku nĩ ikinyanagĩra. Meciria maitũ nĩ makoragwo marĩ moru, no maku makoragwo marĩ meciria mega na ma thayũ. Ngoro citũ nĩ ithugundaga maũndũ ma waganu, no we ũtwĩciragia o maũndũ mega moiki. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ hĩndĩ tũrorete kũingĩra thĩinĩ wa Ezekieli 13, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ngai no reke kiugo gĩkĩ kĩiguĩke nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũreke gĩtaũkĩke nĩ andũ aku kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, etĩkĩre gũtuĩka mũndeithia na mũthomithia ũhoro ũyũ. Ndingĩhota roho wa Ngai atarĩ hamwe naniĩ, ndingĩaria roho mũtheru wa Ngai atahotithĩtie kwaria. Ũratigirwo ũtuĩke mũtũteithia kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtungata-inĩ wa Ngai. Tũteithie roho mũtheru wa Ngai, tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Twehitha moko-inĩ maku, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Twĩiga harĩwe Mwathani, twetereire kũrutwo nĩwe. Nĩ thengio nĩ chapter icio tũrĩkĩtie gũthoma, rĩu tũkĩingĩra chapter 13. Jehova, he ũũgĩ ũrĩa ngũgaĩra andũ aku, he ũmenyo na ũtaũku wa kiugo gĩaku, nĩgetha tũkĩigue na tũkĩmenye na tũgĩtaũkwo. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Twetereire gũkuona wĩ Ngai witũ na ũrĩ hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
njĩra ya ũtheru inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ mũthenya wakinya no tũkambata na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria marathahĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩ yombirwo. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno rĩu ciahoro ma itigatuona rĩngĩ tene na tene. Tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka marĩ na mathĩna na mbara cia thĩno rĩu ciahoro itigatuona rĩngĩ tene na tene. Hallelujah. Andũ a Ngai mwĩna thayũ na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hallelujah. Mwikaribu sana inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ Ngai na inyuĩ mũkoragwo na bata kũigua ũrĩa Ngai aroiga na inyuĩ mũkoragwo na bata tũthome kiugo kĩa Ngai hamwe hatarĩ na ũndũ ũngĩ tũtitikanĩtie. Nĩngenaga nĩ inyuĩ to mũtirĩ ũhinga na nĩngenaga nĩ inyuĩ rĩrĩa tũkwaranĩria kiugo kĩa Ngai. Ũguo kwaga ũhinga gwaku nĩ Ngai ũgũteithĩtie, kwaga rũthũro gwaku nĩ Ngai ũgũteithĩtie, no cio nĩ ũhonokio ũrĩa wa ma, tondũ Jesũ oigire ũhoro wa ndawa ya kũimbia mĩgate na nĩyo andũ aingĩ makoragwo nayo. Tiga ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai, ndige ũhinga wĩra-inĩ wa Ngai na ndute wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũhoro thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli haha nĩ wacenjia, tũngĩthoma Ezekieli wa mbere 13 nginya 7 nĩngwenda kwamba gũgũthomera nĩgetha ũnyite, na tondũ twaririe ũhoro wa ũmũndũ nĩngwenda ũmenye maũndũ marĩa wĩirathagĩra we. Na ti moru kwĩrathĩra maũndũ, na nĩkĩo ndĩrakwĩra haha ũhoro nĩ mũritũ. Haha nĩho ndĩmwĩraga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkanyitwo cire twenyũre ngoro, tondũ ũhoro wakĩra haha njĩra nĩ kwemba. Ũmũthĩ nĩndatinda nyitanĩte mũno, andũ arĩa mahũrĩte thimũ magakora itekuoya, mũtikamake thimũ cianyu no ngũcokia, na ti njerere, thimũ cianyu ciĩho, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku.
Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ndona nĩ harĩ mũndũ ũkũnegenete nĩ thimũ, tiga kũrakara baba witũ tondũ rĩrĩ rĩu akĩrakara rĩ na marakara nĩ mũtino rĩ, na ndirĩ ũndũ mũnene ngĩkire no kwaga kuoya thimũ, na ndingĩaga kuoya ndĩmĩroreire ũguo, njagaga kuoya rĩngĩ ndĩ mahoya-inĩ kana ndĩrĩ ũndũ ndĩreka wa ũtungata. Na nĩ thomithagia andũ ona arĩa moka wabici, kamera ũngĩũka onani wambĩrĩrie kũhe ũhoro rĩu rĩ ngoretwo ndĩ mũrwaru rĩ, na nĩkĩo ndoka gũkuona na niĩ ndĩrĩ o thimũ-inĩ ũkuona ta tũtarĩ serious. Ũguo nĩkĩo njigaga thimũ kũraihu rĩrĩa ndĩrĩ ũtungata-inĩ, ngamba gũthikĩrĩria mũndũ, na andũ mangĩkorwo marĩ aingĩ nĩ ndĩmathikagĩrĩria na ngamba kũiga thimũ kũraihu. Atangĩkorwo rĩngĩ hena thimũ ya kĩwĩra kana thimũ, nĩ gũkoragwo thimũ cia emergency, nĩ icio nĩ njoyaga. Rĩngĩ no hakorwo he mũndũ ũraingĩra theater, he mũndũ waikio macini-inĩ ya ICU, tondũ icio nĩcio emergency ciakwa nyingĩ. Na korwo no ũkorwo thimũ-inĩ ĩno warie nĩ kũmaka ũngĩmaka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndiendaga mũndũ ũra complain nĩ thimũ, ndũkanoge nĩ gweterera na ũkaigua ũiganĩire. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo, noguo nĩguo kwagĩrĩire, na gũkũhunjagĩria nĩ na njagũ ciĩhuruta nyingĩ na rwagĩ rũingĩ, tondũ nĩguo kũhingwo kamũrango gaka. Lucy, hinga mũrango ũyũ, rwagĩ rũu nĩ rwaingĩha. Nĩ ndĩrenda twarie maũndũ matiganĩte na tũthome maũndũ matiganĩte me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tondũ nĩ tũrĩkĩtie gũthoma thĩinĩ wa Ezekiel 12, na no tũcoke na thutha hanini kana tũthiĩ mbere rĩu twĩ haha. Ũguo ingĩgũthaitha ndũgetĩkĩre tũrute wĩra mũritũ, nĩ wega kuoyaga ibuku rĩaku na karamu ũkandĩka maũndũ maingĩ marĩa twathoma, tondũ rĩu kwambĩrĩria haha kwĩna maũndũ maingĩ mũno ndĩrenda wĩtaũkwo nĩmo, na nĩ ndĩtaũkwo nĩmo, na ndera mũhunjia ũngĩ thaa ici lebu ĩrĩa Ngai witũ ndehũthĩra niĩ, lebu ĩrĩa Ngai witũ anjigĩte na matukũ marĩa Ngai ahete ũtungata-inĩ, na andũ arĩa ndanathikĩrĩria makĩaria na makĩhunjia, nĩ ũhotaga gũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno. Na rĩu haha nĩ ndĩrenda ũtaũkwo nĩ ũmũndũ waku. He hĩndĩ ĩmwe twathire handũ, tũrĩ na Reverend Joe, ngĩmwĩra nĩ wona gũkũ tuoka kwambĩrĩria kũhunjia ũhoro wa ũtonga. Kĩhunjio nĩ gĩkũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra handũ hangĩ, nĩ wona gũkũ tuoka gũkũhunjio ũhoro wa mwĩtĩo na twĩrwo
ona ithuĩ tuli marehemu watarajiwa, lakini tutakansel hiyo maneno yote. Hau niho ndirenda tukinye. Nĩ kũrĩ kũndũ ũingĩraga ũkaigua kĩhunjio nĩ gĩacenjio, ũkambĩrĩria gũtemwo, ũkambĩrĩria gũcerwo, kana nawe ũkambĩrĩria gũcerana. Rĩu ndĩrenda to attack mũndũ wa kĩroho kuma haha Ezekiel 13, na ndirĩ na ũru na mũndũ, nĩ kwaria tũraria ariũ na ithe witũ, na tũrĩ ũrutani-inĩ wa thĩiniĩ mũno ũrabatara kũũthikĩrĩria na kũũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gwĩ kĩgongona-inĩ ũngĩingĩra ũigue nĩ kĩambĩrĩria gũtherio na kwamũrwo na thakame ĩrĩa theru ya Gatũrũme, ta waingĩra wĩ mwĩhia kana ta wĩ mwaganu, kana tarĩ we nyina wa mawaganu. Ta andũ arĩa mekũguo nĩ atheru mũno na nĩ athaka mũno. Na nĩ ndamwĩrire tũkĩambĩrĩria Ezekiel 1 ngĩmwe tũgĩkinya 13 nĩguo gwĩcenjia korwo no mũririkane, nĩgetha rĩu gũtaũkwo nĩ mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũtaũke. Na niĩ ndiumaga reri-inĩ ya ũrutani. Bwana asifiwe sana. Ndiumaga reri-inĩ ya kiugo gĩkĩ na ndikoima. He hĩndĩ ndathire kũndũ mũkĩambĩrĩria gũkĩhunjia ũhoro wa ũtonga. Mũtikamake, indo cia thĩ ciothe no igathira, na nĩguo na tũtirege na toindo. Nderire andũ atĩ ona toindo igathira, nginya ona andũ. Bwana asifiwe sana. No ngĩra andũ mũtigetĩkĩre kwenderio guoya kana thĩna. Gĩa indo ũgatiga kana ũgakua wĩ mũtongo. No ndũkaiye. Ngĩra andũ nĩ tũkũregana na ihunjio, twĩ mathiko-inĩ na hunjia maratũnyithia muma kuga sisi hata nyinyi ni marehemu watarajiwa. Mũkĩinũka na barabara mũgathiĩ mũkaharagana na ngari tondũ nĩ mwĩtĩkĩrire kuga ameni. Hapana, hatutaenda saa hiyo, ni wakati wetu ukifika. O mũndũ waku nĩ ũkwenda ũgataũkwo nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ. Atiugayo na ithe nĩ raini twarĩte ya kĩ ya gĩkuo. Thaburi ĩrakiuga tũtigũkua, neroiga nĩ twakinyia matukũ, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie kaburi-inĩ ndagocagwo, no thaburi ĩroiga Mwathani arogocwo. Nĩ matukũ andũ megũkinyia, nake roho akũiga nĩguo mahurũke mawĩra mao maritũ. Na nĩ ndĩharĩirie mbara ĩno tondũ rĩngĩ kũrĩ ũrĩa mabindĩtwo. Neno ĩgũkorwo ĩhana ĩrĩa ya Perigamo na Thuatira, tondũ rĩu nĩ mũndũ wĩtaũkwo ũrũgame na kiugo kĩa Ngai, na ũrũgame na rĩtwa rĩu rĩaku wĩtagwo John Gĩthire. Ngũrũgama na John Gĩthire na mũndũ wa John Gĩthire, ndikũrũgama na ũrĩa andũ marenda, ndikũrũgama na ũrĩa kanitha ciĩtĩkĩtie kana ũrĩa divine ciĩtĩkĩtie. Hasa nĩ harĩ na ũrĩa mũndũ waku wĩtĩkĩtie, na nĩguo ndĩrenda gũthomithia. Mũndũ waku wĩtĩkĩtie atĩa? Bwana asifiwe sana. Na gũthomithia itetigĩirie. Ngai atuĩka mũndeithia na ahotithia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndamwĩrire nĩ ũrĩrũgamaga kĩgongona-inĩ nĩgetha ũkĩririkane wega. Ona wahũmũka ukiuga Jesu nĩ Mwathani, gũkamenyekana mĩhũmũ ĩyo kana nĩ mĩhonoku kana ti mĩhonoku. Ũgakũranaga mĩhũmũ ya ũhinga ona ũtarĩtie, tondũ wa mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũtariĩ atĩa na wĩtanĩtie atĩa na Ngai. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa.
o mundu waku ni wa gutua cira kana ni wa gukiririria o mundu waku ni wa gutua cira kana ni wa gucaririria ndeto Bwana asifiwe sana na nikitu maone tukiurana na Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno no thimũ nayo nĩ ngĩire gwitinda hau ũkĩandĩkwo message Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno o mũndũ waku ũtariĩ atĩa haya hena maroho merĩ ngwenda tũhũthĩre no ti maitũ nĩ example ngũheana namo nĩ nguoya roho wa ũkonimani na nĩ nguoya roho nĩ maroho matatũ sorry nĩ nguoya roho wa ũkonimani na nĩ nguoya roho wa Psylocke na roho wa andũ a matahaga indo tũmetaga atĩa andũ a matahaga indo amendaga indo cia gũtahwo tadilika ni imetagwo atĩa Bwana asifiwe sana na ndikuma hau mutacoketie tondu ndirathomithia bubu ndirathomithia andũ mararia ndakwĩra ũhoro wa ũkonman roho wa conman na roho wa Psylocke na roho wa andũ a matahaga indo wĩtagwo atĩa Oxonius good wambui witũ nĩ weka wega Ngai akũrathime ũrĩ kũrĩa Spain na rĩmwe ũrĩnyona hau haku nja ngwĩre ĩ niĩ ũyũ haha hau Spain ngwĩre ndĩ haha nja niĩ ndũgathake na niĩ Bwana asifiwe sana roho wa Oxonius nĩ mwacokia wega haleluya Oxonius rĩ roho ũcio woyaga kĩ mwathani arogocwo roho wa Oxonius ndũrĩ mũndũ tondũ ĩthũkũmagĩra woyaga irio iria cia thũkũmio ciaremwo nĩ gũtindĩkĩka no nyite wega na ũnjigue roho naguo wa Psylocke nĩ roho wa gũtunyana hinya wa mũndũ tondũ bengi ĩgĩkũhe rĩngĩ na kĩndũ 16% interest rũni rwa ngirigana acio no makũhe na ngiri 25 nĩ gũkũhatĩrĩria gũkũnũha roho wa ũkonman nĩ roho wa maheni mecama maroho maigana matatũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩmataũkagwo tondũ nĩ kũrĩ andũ mena maroho maya matatũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na mbura gũkũ nĩ nene na nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũhe mbura Bwana asifiwe sana nyandĩkĩra hau na capital letters roho wa Psylocke roho wa Oxonius Bwana asifiwe sana na roho wa ũkonman nĩkĩ gĩtegie mũndũ hau mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha roho wa Oxonius roho wa Psylocke na roho wa conman nĩ tũkũũmenya na ngwenda wandĩke na capital letters tondũ tũtiũmenya wothe hamwe no ndakũintroduce na njĩra hũthũ ĩrĩa ũngĩkorwo ũgĩtaũkwo nĩ harĩa tũrĩ na njĩra ya raithi Bwana asifiwe sana ũmũthĩ nĩ Friday na nĩ njarĩtie na andũ aingĩ mũno ndakorwo na mũthenya mũritũ ta ũmũthĩ
no nĩ harĩ mũndũ ũmwe ũnjũririe wa kuma itũra rĩa gwitũ Gĩthũngũri anjũria na rĩu tondũ nĩ tũrarĩkĩrie Ezekiel 12 rĩ na oigire ibuku nĩ rĩgũcenjia rĩ rĩgũcenjia atĩa ngwĩciria wĩ mĩtambo-inĩ Mr. Kafuro wĩ mĩtambo-inĩ na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Tũnĩkwendaga kũigua ũhoro wa gũcenjia kwa ibuku. Ndamwĩra tũthomaga maũndũ marĩa tũĩ na marĩa twĩ thĩinĩ wamo. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kwaga twaga kũmataũkwo. Nĩ ngũtũma ũtaũkwo nĩ roho wa Cyrok, nĩ ngũtũma ũtaũkwo nĩ roho wa Oxonius, na nĩ ngũtũma ũtaũkwo nĩ roho wa Conman. Maya nĩ maroho marĩa maoparĩtaga thĩinĩ wa ũmũndũ wa thĩ. Na makorwo makĩenda kũhatĩrĩria, makorwo makĩenda kũhenania, na makorwo makĩenda gũtaha. Bwana asifiwe sana. Na me thĩinĩ wa kĩgongona mũno, na nĩ ngwenda onawe ona itarĩtie ũndũ tondũ ndakũhe harĩa twaingĩra wambĩrĩrie kũmeciria na njĩra ya kĩroho, wambĩrĩrie kuona ũkaiga Cyrok haha ũkamũanalyze na njĩra ya kĩroho, ũkamũrũthĩrĩria na maitho ma thĩinĩ mũno, ũkamũhanda kĩgongona-inĩ, ũkaimagine roho wa Cyrok wĩ kĩgongona-inĩ, ũkoya roho wa Oxonius, roho wa Oxonius ũkauanalyze wega, ũkauhanda kĩgongona-inĩ, ũkawona. Na tondũ nĩ ithuĩ twaingĩra hau tũkũingĩra ũhoro-inĩ wa mbeca, niĩ ndiraruta na ũhoro wa mbeca, ndiraria ũhoro wa maroho. Ũkoya roho wa Conman, ndakwĩra Conman rĩ nĩ njũĩ wanakonwo, nĩ ũkũhota kũmenya roho wa Conman ũrĩa oparĩtaga na ũrĩa ũrutaga wĩra. Twaingĩria kĩgongona-inĩ rĩ nĩ tũkũũtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na ngũthekie ngwĩre, nĩwona we ndũkuaga roho-inĩ ũmwe wa maya. Aingĩ tũrathoma tũmenye, tondũ rĩrĩa tũtoĩ tũtiũragio. No rĩu tondũ nĩ tũmenyete ariũ na ithe witũ nĩ kũmenya tũkũmenya rĩu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ oma ndũkwĩyaga haha, ndũkwĩyaga. Twaingĩra thĩinĩ wa roho mũtheru wa Ngai agĩtũthomithia, ndikwĩyaga ũmwe-inĩ roho-inĩ ũmwe wa maya. Bwana asifiwe sana. Haya, noguo nĩguo kũrĩ. Ũguo nĩ ũrutani gũkorwo wĩ mũritũ, na tũũhoere Ngai mũno nĩgetha andũ maũ-understand na maũnyite, nĩgetha ona rĩrĩa mũndũ arũgama kĩgongona-inĩ ũguo ũkamenya maya nĩ maheni matheri, ũyũ nĩ ũhinga mũtheri, ũyũ nĩ wara mũtheri, ũyũ nĩ ũtunyani mũtheri. Ici nĩ Cyrok ici. Haleluya. Ona nĩ ndarũgama ndĩna roho ũyũ wa Cyrok na Oxonius na mũndũ ũgwĩtwo Conman. Haleluya. Ũkamenya na gĩthirĩ nĩ Conman. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Gĩthirĩ nĩ mũ Cyrok, nĩ mũ Oxonius. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ariũ na arĩ a ithe witũ atirĩrĩri bũrũri. Ndiũĩ kana wĩ mũtirĩrĩri bũrũri mũ Cyrok, kana wĩ mũtirĩrĩri bũrũri mũ Oxonius, kana wĩ mũtirĩrĩri bũrũri mũ Conman. Ndiũĩ kana wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, wĩ mũ Oxonius na wĩ ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, wĩ mũ Cyrok na wĩ mũ Conman. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkwĩmenya na nĩ ũgwĩtaũkwo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtheru na nĩ gĩtheru take.
nderora he haria ngwiona kiugo giki ngithomo nani ni thomithagio ni Roho Mutheru wa Ngai na gikandeithia muno na gitana kinya matu-ini manyu kiamba gukinya matu-ini makwa na njira ya kiroho ngathomithio na ngonio magesha makwa na ningoka ngakuruta nikio ngwiraga atiriri onawe uria wathoma thi urute mundu ucio ungi nigetha anyite Ngai arotuteithia. Tureke twambe tuthome thĩinĩ wa ya Ezekieli 13 kwambĩrĩria 1 na tũgũthoma nginya raini ya 7. Na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩrwo atĩrĩ ugai amen. Mũrũ wa mũndũ ratha mohoro ma kũrũithia anabii a Isiraeli arĩa marathaga mohoro. Wire acio marathaga mohoro ma ngoro ciao ene atĩrĩ taiguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Nĩtũraririe ũhoro wa kĩroto ũrarota ũkerotera. Mwathani arogocwo. Kenya bendige kũingĩra mũno tondũ nĩtwambĩrĩria gũthoma na ndakwa gũthoma nginya 7. Mwathani Jehova oigĩte ũũ raini ya 3 he kaya anabii cia kĩĩgu marĩ na haroi o acio marũmagĩrĩra maũndũ ma maroho mao o ene na matirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Na ndakwĩra tũraria ũhoro wa Sairoko, Conman na Oxonias. Gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ maguũrĩirio. Atĩrĩrĩ wa Isiraeli, anabii aku maratariĩ o ta mbwe cia werũ-inĩ. Mbwe cia werũ-inĩ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha na ũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo. Mũtiambatĩte inyuĩ mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩambũku ya rũthingo, ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo, nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. Reke gũcokerera raini ya 5. Gũcokerera raini ya 5. Nĩũraigua mũtiriri bũrũri. Tareke hũthĩra ciugo ici nĩgetha ũnyite na nĩgetha ũtaũkwo. Nĩũraigua we wĩharĩirie gũtaũkwo nĩ roho wa Sairoko na Conman na Oxonias. Atĩ mũtiambatĩte mũgathinge mĩanya ĩrĩa mĩtharũku ya rũthingo, ona kana mũthondekere andũ a nyũmba ya Isiraeli rũirigo. Mũisiraeli athondekagĩrwo rũirigo rũrĩkũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli? Rũirigo na Sekaria, rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, rũirigo rwa thakame theru ya Gatũrũme. Atĩ nĩguo makarũgama ita-inĩ rĩrĩa mũthenya wa Jehova ũgakinya. No tũhote kũrũgama ita-inĩ mũthenya wa Jehova ũngĩkinya twĩna roho wa Sairoko? No tũhote kũrũgama ita-inĩ mũthenya wa Jehova ũgĩgakinya twĩna roho wa Conman kĩgongona-inĩ? No tũhote kũrũgama ita-inĩ rĩa Jehova twĩna roho wa Oxonias, Conman na Sairoko? Hallelujah. Tũtingĩhota. Reke tũthome raini ya 6. Andũ acio nĩ cioneki cia tũhũ monete, ona ũragũri wa maheni. O acio moigaga atĩrĩ Jehova oigĩte ũna na ũna, na Jehova tiwe ũmareketie. Nao magagĩtũma andũ mehoke, haha ũnyite mũno, nao magagĩtũma andũ mehoke atĩ ũhoro ũcio wao nĩ ũkũhingio.
Gikane turaberia gutaukwo ni maroho macio. Githiti kioneki gia tuhumuonete. Ningiri githiti uraguri wa maheni muragura neire. Kuona ati mugaga Jehova oigite ona na ona. No ndire undu ona umwe njugite. Hallelujah. Kitobe tukinyie hau. Ndire undu ona umwe njugite. Roho wa Sairok, roho wa Oxonias, roho wa Conman. Igai nikinya hindi igana atia tugutura tuguthaithana tukuriragira. Nikinya hindi ni maithori maigana atia tutigitie guita. Ngai ni ruo ruigana atia tutigitie kuigua. Tutigitie bara ihana atia Jehova. Tutiui. Tutigitie ruo ruigana atia wira-ini uyu. Ngai wa iguru. Tugitigitie ifoko cigana. Tutigitie kuruga njui cigana. Tutigitie kuruga miaki ihana atia. Kugerera miaki ni ihana atia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jehova, githĩ ndũmenyaga kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩrĩro? Ithuĩ tũngĩkũhoya tũrĩkie wega. Ngoro-inĩ citũ itirĩ mũndũ igũkua. Tondũ tũtikwenda kũhenia andũ. Tutikwenda roho wa ukonman. Tutikwenda roho wa gutaha. Na tutikwenda roho wa Sairoko wa kuhatiriria gwitia faida nene gukira uria kwagiriire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu tutigitie kuingira marima maigana atia ma miruthi. Tutigitie kunyururio ha. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Na Ngai witũ nĩ atũririkane. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Ezekieli mũrũ wa mũndũ arĩ o cioneki-inĩ cia Ngai. Na nĩ ngũgũthomera ibuku rĩa Jeremia. Ezekieli 1:1 iroiga atiriri mwaka wa 30 o mweri wa 4 muthenya wa 5 wa mweri ucio riria ndari o kuu gukuhi na rũĩ rwa Kebali twi hamwe na andu aria matahitwo ri iguru rikiemuka ona niĩ ngĩkĩona cioneki cia Ngai. Tũgũtaũkwo atĩa nĩ cioneki cia ũmũndũ na cioneki cia Ngai? Tũgũtaũkwo atĩa nĩ iroto cia ũmũndũ na iroto cia Ngai? Maandĩko matheru ma Ngai witũ moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Job, Ayubu 33:14, na nĩ tũrĩthomete na tũtigũtinda tũkĩrĩthoma, atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia
Ria mbere na ria keri. Tahumburia Jeremia 7:14 12. Tagira thini wa Jeremia 14:14. Jeremia chapter number 14 verse 14. Hindi Jehova agikijira atiri anabii acio ni uhoro wa maheni marathaga makigwetaga ritwa riakwa ndigana kumarekia kana ngimahekirira ona kana ngimariria mamurathagira mohoro ma cioneki cia maheni ona uraguri wa tuhu na maundu hatari ona mathara maria mathugundite na ngoro ciao ene. Hindi iyo Jehova agikijira atiri anabii acio ni uhoro wa maheni marathaga turi atiriri bururi turi anabii a Ngai no ruhuria twinaguo ni wa gukonimani. Bwana asifiwe sana. Anabii acio ni uhoro wa maheni marathaga makigwetaga ritwa riakwa ndigana kumarekia kana ngimahekirira ona kana ngimariria mamurathagira mohoro ma cioneki cia maheni. Ni roho riku ucio ona uraguri wa tuhu. Uragurire ndungithie kuragurirwo utari na mbeca no nginya ukorwo na nguku ndune na njiru na ya white na ya ngire kana witio ngamera. Ucio ni roho wa sairoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nirathengia na ruwa muno. Hindi iyo Jehova agikijira atiri anabii acio ni uhoro wa maheni marathaga makigwetaga ritwa riakwa ndigana kumarekia kana ngimahekirira ona kana ngimariria mamurathagira mohoro ma cioneki cia maheni ona uraguri wa tuhu na maundu hatari mukenderio ihato mukenderio cumbi roho wa kuhatiriria maundu hatari Ngai aranyonirie kiroto giki hato giki nige guthie kihata nyumba gwaku daimono ciumbuke ona mathara maria mathugundite na ngoro ciao ene. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwirire giki nita kia Perigamo na Thuatira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũthomere ini ya 15 ũigue. Tondũ ũcio Jehova nĩ arĩtie ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake na tiwe wamarekirie. Thĩinĩ wa laini ya 15 Hau hutagia muno rimwe. Ati ndimwire nini njokete guthoma uhoro uyu ngahuta muno. Na ukamakia muno. Tondu ucio Jehova ni aritie uhoro wa anabii acio marathaga mohoro makigwetaga ritwa riake na tiwe wamarekirie. Haho nyite muno. Ni kuri anabii akurekio ni Ngai na ni kuri matari akurekio ni Ngai. Tukumakura na atia tondu ithuothe turoiga turi ni ithuĩ turi kwa marigĩrĩrio. Hallelujah.
Jeremia ndatũraga tani ndĩhũthĩra yaku ũguo mũno. Niĩ ũrona haha Paulo ndatũraga nĩ ithuĩ twĩ kuo. Haleluya. Tondũ ũcio Jehova nĩarĩtie ũhoro wa anabii acio marathaga mohoro makĩgwetaga rĩtwa rĩake na tiwe wamarekirie. O acio moigaga atĩ rũhiũ rwa njora ona ng'aragu itikonekana bũrũri ũyũ. Akoiga atĩrĩ anabii acio nĩ makaninwo na rũhiũ rwa njora ona ng'aragu. Rĩrĩa gũtarĩ thayũ tũrahunjia thayũ, rĩrĩa gwĩ thayũ tũrahunjia mbara. Ucio nĩ ũkonimani. Ngai witũ nĩatũteithie. Inyuĩ mwamũrĩtwo tathikĩrĩriai na mũnjigue wega. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 13. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩtha. Taigĩra thĩinĩ wa Mathayo 7 mũraini wa 15. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, nguo horo ta iria ciehumbĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana Mũbatithania, atĩ moimagarire mũthiĩ mũkone kĩ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo njororo. Haleluya. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Ũcio nĩ roho ũrĩkũ? Ũcio na Lucy Wanjiru kuma Qatar unyandikira ũguo ndĩragweta wĩkĩre woro-inĩ na reference ĩno nake producer wakwa andĩke ũguo. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Ũcio nĩ Shylock. Tondũ renda kũhatĩrĩria ũtũũro mũthũkũmagĩra na roho ũyũ wĩ kĩgongona-inĩ. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra. Roho wa ũtunyani, roho wa maheni, roho wa ũhahami, haleluya. Wĩmenyagĩrĩrei anabii a mathaara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Thĩinĩ ya 16 ĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩmenyaga na ũndũ wa maciaro mao. Maciaro ma mbere ma andũ aya matirĩ wendo, matiũĩ kuohanĩra. Ũkamenya ũcio nĩ mũnabii wa mathaara. Matirĩ wendo. Maciaro marĩa maciaragwo nĩ andũ a Ngai nĩ wohanĩri, nĩ wendo. Atĩ nĩ mũrĩmamenyaga nĩ ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigwa-inĩ kana ngũyũ ĩgatuo mahiũ-inĩ ma nyeki? Nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro mao. Andũ a mena roho wa Shylock na Coleman na roho wa Oxonius nĩ mũrĩmamenyaga na maciaro mao. Maciaro maku nĩ marĩkũ mũnabii wa Ngai? Maciaro ma nabii a mathaara nĩ marĩkũ we mũnabii wa mathaara? Nĩ maciaro maku nĩ marĩkũ? Nĩ rũthũũro, nĩ kwaga wohanĩri, nĩ rũmena na kũnyarara na gũtua cira wene na kwaga gũtua cira na kĩhoto. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ na haha no tũingĩingĩre mũno. Atĩ nĩ mũrĩmamenyaga na ũndũ wa maciaro mao. Kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigwa-inĩ?
thabibũ-rĩ, grapes ndingĩtuo mĩigua-inĩ. Ngũyũ-rĩ ndingĩtuo mahiũ-inĩ ma nyeki. Ngũyũ ici ndingĩtuo thara-inĩ, itingĩtuo nyeki-inĩ ĩrĩa ĩtagwo kĩgombe. Nĩ harĩ nyeki ĩtagwo kĩgombe. Ngũyũ itingĩtuo nyeki-inĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ tũnyeki twa mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ tũho tũhandagwo tũgagĩtandaia wega tũkahana carpet. Na nĩ kũrĩ tũria twa mĩthemba mĩingĩ, na nĩ kũrĩ kangĩ kahutagio gagakua. Karia kau nĩ njũĩ nĩ mũgakorete. Gwitũ nĩ kwarĩ kwa baba mũkũrũ twathiaga tũkahutio tũgagĩkora gagatũra gakuĩte nĩ kũhutio. Ndiũĩ kana nĩ kariũkire. Ngũyũ itingĩtuo ciugũ-inĩ cia nyeki. Ariũ na ithe witũ, wĩmenyagĩrĩre anabii a Mathara, na twĩ thĩinĩ wa Ezekieli 13, na nĩho tũramenya ũhoro wa ũmũndũ na roho ũrĩa tũkuĩte thĩinĩ witũ, kana nĩ ũratĩithia Ngai kana ndũragocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria rĩu nĩ mwambĩrĩria kũnyita ũhoro, na ũhoro nĩ mwambĩrĩria kũũtaũkwo, na wakorwo nĩ ũranyita ũrĩa ndĩroiga uge ameni. Na wakorwo ndũranyita weterere. Gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa bata. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nginya hau nĩ wambĩrĩria kũgĩa na idea ya maroho maya matatũ ndĩrenda twĩtaũkwo twĩ thĩinĩ wamo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:15, wĩmenyagĩrĩrei anabii a Mathara arĩa mokaga kũrĩ inyuĩ mekĩrĩte njũa cia ng'ondu, no thĩinĩ makorokete ta njũĩ. Nĩ wona ũkoroku ũcio, nĩ ũkoragwo na ũkoroku wa indo cia kĩgongona, nĩ ũkoragwo na ũkoroku wa indo ciene, nĩ ũkoragwo na ũhinga wa ũkoroku, tondũ ũhinga wa ũkoroku ũrehage ũkonimani. Hena ũndũ nderĩgĩte kũgweta mahinda maingĩ mũno mathiru, ũhoro wa mũthĩni mwĩtĩi. Mũthĩni mwĩtĩi etĩagĩra nginya Ngai. Ngai arũthĩrĩrio gwa karigũ, rĩu na nĩ mũthĩni rĩ na nĩ etĩĩa rĩ, ngũmũhihinya kĩ? Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ũhoro wa ũhinga, ũnabii wĩna ũhinga. Ũnabii mũkoroku. Ũciaraga kĩ? Ũngĩkona mũndũ ũragũkania ũndũ ũgũkenetie, kana ũndũ ũrambararĩtie mũno, menyerera mũno. Menyerera. Ũngĩkona mũndũ ũgĩkwĩra tiga ũhinga, tiga. Ũngĩkona mũndũ ũgĩkwĩra tiga maheni, tiga. He hĩndĩ
ndĩraririe na young couples imwe ndema tu mahinda-inĩ ma kũhika na kũhikania na gũteo na gũteana tu mahinda-inĩ marĩa Biblia yarĩtie no tũtitaũkagwo nĩ maũndũ marĩa me maitũ tũtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa me mene. Bwana asifiwe sana. Macio tũtitaũkagwo nĩmo. Wonaga ũrathi tũrahinga kwa neighbor ndini gĩtũma wone ũrathi tũrahinga na your cousin, your friend kana kwa neighbor nduonaga ũrathi tũrahinga nawe. Ũmũthĩ nĩ tũthire na my manager handũ ndamwĩra nĩ ngocaga Ngai tondũ ndikorokagĩra indo ici. Roho wa ũkoroku ndirĩ. Nĩ njĩraga Ngai nĩ kũraga ndaimono ĩno ya ũkoroku. Nĩ thengio, nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio nĩ kũraga ndaimono ĩno ya ũkoroku. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndusike thimũ ĩno mĩkĩra mwaki nĩ kũhorera hora ĩno ndona nĩ kũndĩria na ndiũĩ password ya kũmĩhingũrania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ thĩinĩ wa andũ aya nĩ akoroku. Thĩinĩ wa andũ aya nĩ akoroku. Ĩracirwo njĩkĩrĩre kĩrĩa kĩu akĩci thĩinĩ wa andũ acio nĩ akoroku. Toya ũhoro wa mũkoroko. Ndika nĩ mũkoroko nĩguo wendagia kanitha. Ndika nĩ mũkoroko nĩguo watũraga kanitha wa Ngai. Mũkoroko no ũkorokere onene, no ũkorokere mbeca na no ũkorokere maũndũ maingĩ. Na mũndũ wa gũkorokera mbeca nĩ ingĩnagia gũkorwo nĩ mani. Nĩ tũgũthoma maũndũ macio mothe kahora mũtigakorwo na ihenya andũ a Ngai. No ngahe handũ mũrathiĩ ndigũcia he handũ mũrathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ndigũciria he handũ tũrathiĩ tũgũthoma kahora nigetha ũthiĩ ũkĩnyitaga kiugo gwa kiugo tondũ gĩtarĩrio ti ũhoro mũhũthũ. Kĩnjoke yes tũrĩ sawa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Okay, nĩ maciaro marĩkũ ũciarĩte? Tarĩ ingĩũrio mũndũ agĩũka njũria atĩrĩrĩ, wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai rĩ, nĩ maciaro marĩkũ ũciarĩte? We ũhonokio-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo rĩ, nĩkĩ ũciarĩire Mwathani? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo tũtigakorwo na ihenya. Atĩ no taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega. Thĩinĩ wa Mathayo 7:17. Atĩ no taguo o mũtĩ ũrĩa mwega ũciaraga maciaro mega. Naguo mũtĩ ũrĩa mũthũku ũciaraga maciaro moru.
muti uria mwega ndungihota guciara maciaro moru kana muti uria muthuku uhota guciara maciaro mega. No taguo o muti uria mwega uciaraga maciaro mega, naguo muti uria muthuku uciaraga maciaro moru. Muti uria mwega ndungihota guciara maciaro moru kana muti uria muthuku uhota guciara maciaro mega. Ngai ni atuiguirire tha. Ngai ni atuhotanire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni muigua tha. Ngai witu ni mwihokeko. Hallelujah. Ngai aromurathima. Nitwambiriria Ezekiel 13. Na twathoma kamuraini ka mbere nginya ka mugwanja. Ndini kwambiriria guka karaini kamwe. Na ndakimwira maroho maria tugukorwo tukirwa namo. Na ngikorwo ni wanyita ndukinjira ni wanyita na ni wetereire guthoma iyo ni introduction. Kau ni gukuhutiria mumetaga thimu ni thimu. Na ni thimu ina hinya muingi wa Ngai. Na ni thimu tuguthomithio ni Roho Mutheru wa Ngai. Ni njui ndungihiuha gwiciria uhoro wa Sairoko, uhoro wa Conmani na uhoro wa Oxonius. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani. Na mureke tuthome hamwe, tunyitanire hamwe. Sunday ndigagikorwo kuria njatha-ini. Woka we kwendaga kunyana umuthi wa njaga. Rucio ndukanoke kunyona Saturday. No woka Thursday ni ugoraga kanitha-ini. Every Thursday ni ngoragwo kuu. Na gutire appointment, gutire consultation fee. Consultation fee niwe guka na gukinya na kwaraniria na tukahoya hamwe. Consultation fee ni tigiti ucio urahuthira wa guka kana beturu ira urahuthira ya guka. Ngai ta uria turaga muoyo ndaria kirathimo iguru ria kiugo giki. He ugi na uhio menyo thomithie kirindi giki uri urenda. Roho wa ugi ni waku, roho wa urutani ni waku. Ndi moko-ini maku. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Ndacokia ngatho ni tondu wa maruta maria andu aku marutaga matari no hinga ngoro, matari na meciria mathuku, mena hinya waku. Ndaria kirathimo iguru riao. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amurathime muno na mwike wega na Ngai amutoranirie. Ni tukuonana muthenya ucio ungi. Bye bye. God bless you. Korintho wa keri muhari wa kenda kwambiriria mugwanja. Mundu o mundu nieke ota uria ashiriire gwikana ngoro yake na ndakarute kindu ta egukiwira ruo kana ari kuringiririo aringiriirio arute ni gukorwo Ngai endaga mundu uria ukuheana akenete niguo kuheana gicunji giaku kia 10 kana igongona riothe ria kunyitirira wira wake no wirutire kuhitukira paybill number 880
100, account number ugekira 443464. Ngai wa muoyo arokurathima. Maraki 3 kamuhari ga 10 Jehova munene wa ita ekuga atiri ni kaba murehage muhothi ucio wa gicunje gia 10 wothe muoite ikumbiri yakwa niguo nyumba yakwa igie irio tangeria yoguo muone uria onanie gwika muone kana ndikumuhingurira ndirica cia iguru ndimoikorokerie kirathimo kingi o nginya mwage handu kingeiganira ni undu wa uria kingihite gicunje giaku gia 10 muhothi wa kwiyendera kana igongona o riothe ria wira wa kigongona no ritukinyire kugerera paybill number 41981 magongona ta macio nimo Ngai akenagio nimo. Jesu miho eno huroka huroka na thayo eweri hindi ria maundu maritu hari kana hindi ria worwo ni hinyari wihithaga ha nie ta Kansora Jane ndirenda gukunyita ugeni thiini wa mahoya maitu ma o mweri maria tugakorwo namo mweri 3 wa gatatu na nigetha tuhithwo uhitho-ini wa Ngai kuku kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini maria tugatongorio ni Archbishop John Githire. Ndukanateire, tell a friend to tell a friend. Nitugie kariko.